Uheani wa njanjo noyo njĩra ĩrĩa ataramu ũgima wa mwĩrĩ na mĩrimũ ya kũgwatanio maugĩte ĩngĩnina mũrimũ wa COVID-19. Na nĩkĩo mabũrũri matiganĩte makoretwo magĩteng'erania na njanjo nĩguo andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka mamĩamũkĩre. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Willis Akwale, mũtaratara wa COVAX ũrĩa ũrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri UN nĩguo ũkoretwo ũgĩtigĩrĩra mabũrũri marĩa mathĩni maingĩ marĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika matinaga njanjo, na rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩho bũrũri wa Kenya wahotire kuona njanjo makĩria ya mirioni ĩmwe. Njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka Kenya ĩthondekagĩrwo bũrũri-inĩ wa India, no kuumana na marũrũ ma COVID-19 marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ ũtigĩte kwendia njanjo na nja, ũguo mabũrũri ta Kenya maya kwaga njanjo cia keerĩ. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte ona ngwatanĩro ya mabũrũri ĩremwo nĩ kũhe Kenya ũma wa kwamũkĩra njanjo cia keerĩ mweri ũyũ, na rĩu bũrũri wa Kenya ũratanya kũgũra njanjo cia Pfizer na Johnson & Johnson cia kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ AstraZeneca. Ona kũhana oro ũguo, njanjo iria ikuoneka ikũheo andũ ciumia 12 thutha wa kwamũkĩra ya mbere, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa andũ merĩtwo magathecwo njanjo ya keerĩ thutha wa ciumia 8. Gũkinya rĩu, andũ 933,433 na 436,336 nĩo mahetwo njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra. Nĩgũkoretwo na kwĩgucia kwa ũheani wa njanjo mabũrũri-inĩ marĩa matarĩ na ũhoti wa kũmĩthondeka, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩire nganja itanya rĩa kũhukia mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa thĩ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na kwĩgitĩra na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mahagĩkĩtwo, na nĩkĩo gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ gĩkinyĩte gĩcunjĩ gĩa 10.7 harĩ igana. Andũ 392 nĩo monekanĩte na COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku harĩ ithimi 3,668. Gũkinya rĩu, arĩa othe mananyitĩkana nĩ mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ nĩ andũ 165,000 na 112,000. Andũ 8 nĩo makuĩte, ũmwe agĩkua ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, nao 7 makuĩte hau kabere no ikuũ ciao ikĩaga kwanĩrĩrwo. Rĩu arĩa othe makuĩte bũrũri-inĩ nĩ andũ 2,976. Ũhoro mwega nĩ atĩ andũ no marathiĩ na mbere na gũtoria COVID-19. Andũ 148 makĩhona ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, na gũkinyia ithabu rĩa arĩa othe mahonete gũkinya andũ 113,432.